baby class na natharĩ kana pipi 1 2 pipi 6 nĩ mĩaka 6 ya kuma grade 1 nginya grade 6 2 nĩ junior secondary ile ĩgũkorwo grade 7 na grade 8 haya then tuingire high school tuthio mĩaka ĩrĩ na tũrathiĩ anetho tukongerwo kĩrathi na tũkarute rutwo kĩrathi coke tuthio university mĩaka 3 no ũrĩa rarĩ kĩrĩa gweka nĩ mwaka ũmwe nĩ mĩaka ĩno ĩrĩ tweheria haha yoka 28 rĩu rĩ koguo kĩrĩa kĩratũgia haha rĩ turagio nĩ mĩaka ĩno ĩrĩ ya 6 na 7 na mwaka ũmwe twa utunya wa natharĩ twa wa university wa natharĩ yani ũcio nĩguo thĩna ona ũngĩrora rĩ tene rĩ 8 plus 9 nĩ rĩrarĩ mĩaka igana 8 plus 9 yani mĩaka 17 itene 844 irarĩ mĩaka 16 no makamo twirongagĩrwo no bado nĩ hararĩ na wa natharĩ nĩ ngũthoma international ngũthoma gĩthomo international rĩu koguo nĩ kuonania ciana iria ciĩ primary rĩ kĩrĩa cigwĩka kũringana na radical changes iria irendekana cia CBC rĩ cigũkorwo ciana ici cigũtwarwo cigũkorwo ciĩ 7 na 8 rĩ ĩgũkorwo junior secondary ĩheo uniform njerũ makona uniform ya kũmatigithũkania na primary no marikoragwo ku primary they will be domiciled keki kĩhũthagĩrwo mũno gĩa domiciled at the primary level haya andũ arĩa maritagwo Cerera 4 mathiĩte mũno Cerera 4 cira ũraigĩrĩrwo ũmũthĩ aya nĩ commissioners a kamĩtĩ ABC arĩa maumũrũrũkire hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mweri wa 8 nĩguo maregane na moimĩrĩra na magĩtuĩta Cerena gũtwarĩria cira wao ũraigĩrĩrwo mũthĩ metha-inĩ na kũratuĩka nĩ mekweherio itĩ-inĩ icio nĩ harĩa wanjĩrire Mariũtugi nĩ Mariũka nĩ makinyu rĩu twĩna Mheshimiwa Eric Wamũmbi kuma kũrĩa Mathĩra kaunti ya Nyĩrĩ ithaa rĩa mbere tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũteti wa kĩrĩma-inĩ na maũndũ ma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ maũndũ ma Mathĩra no mũrie Mheshimiwa Eric Wamũmbi na niĩ mũkĩarĩ na MP etagwo njamba ya single mother kuma kũrĩa Mathĩra Eric Wamũmbi mũkĩarĩ na Eric Mheshimiwa rĩ niĩ nĩ gũkorwo na mũndũ wĩtagwo Eunice Njeri tũkĩrora ũhoro wa kĩndũ wĩtagwo reflexology na hydrotherapy nĩ njĩra ingĩ cia gũcenjia cia kũninanina ruo rwa marũngo no njĩra cia kũnina ruo rwa marũngo hydrotherapy na ũhoro wa kĩndũ wĩtagwo reflexology thank you mũno nĩ kwenda kuoya mweke wa kũgeithia Mr and Mrs Kiarie marĩ Mugumo Estate Kiambu County good morning Roshine Mr and Mrs James Kiarie Mugumo Estate Estate not village Timogumo village na Timogumo court Mugumo na Timogumo Crescent Crescent ni estate sawa Lifi nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania thĩ nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara cia rũcinĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mbunge ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩgũithĩtie wamũrani wa andũ 5 arĩa gavana Kimani wa Matangi aramũrĩte kũrũgamĩrĩra honge itiganĩte cia thirikari yake mbunge ya Kiambu yugĩte tireganĩte na wamũrani ũyũ tondũ andũ aya mamũrĩtwo kũrũgamĩrĩra honge citaratwarana kana mamũrĩtwo kũrũgamĩrĩra honge itaratwarana na gĩthomo na ũhĩgĩrĩru wao Wairũ wa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na ũhoro makĩria kuma kaunti-inĩ ya Kiambu Cikaro cia rũcinĩ rwa mũthenya wa kerĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu nĩcio MC ya kaunti no mahũthĩrĩte gũkinyanĩria mũkana wao wa kũgũithĩria ithanwa amwe a andũ arĩa mathurĩtwo kũrũgamĩrĩra honge itiganĩte cia thirikari ya gavana Kimani wa Matangi. Even from the point of vetting from the said committee, the appointment committee, he was the last. So what does that say, Mr. Speaker? He does vet for this position. I beg to oppose, Honorable Speaker. What we are telling Kiambu people, Mr. Speaker, out of about 2.4 million people, that we cannot get anyone else apart from a 63-year-old who has served under 2 governors. Tiga ndagĩtarĩ Bibiano Waiganjo ũrĩa wamũrĩtwo kũrũgamĩrĩra rũhonge rwa gĩthomo
aruna akiana aria maigirirwo kabiro mathaini ma kiroko maikitio nja umwe thutha wa uria ungi kuma kuri Salome Muthoni wa Inaina wa Migunda, Nancy Kirumba wa Kigina, Dagitari Elias wa Inaina wa Ugima wa Mwiri na Dagitari Margaret Waithira wa Utungata wa Muingi. This assembly approves the appointment of Dr. Elias Maina Mbuthia as a County Executive Committee member for Health Services. Will as many as of a similar opinion say aye? Aye. And will as many as of a contrary opinion say nay? The nays have it. Marĩtwa marĩa matemanĩtio mathainĩ ma mĩarahuko matũngĩte mũnyaka wa mwanya tondũ no rĩo mwe tũrĩikĩtio nja. David Kimani wa Maĩ na marĩa matũrigicĩirie, Ali Osman Korar wa andũ ethĩ na mĩthako, Nancy Muthoni wa Wonjoria na Engineer Samuel Mugo Kimani mahĩtũkĩtio gũtungata thirikari-inĩ ya gavana wa Matangi. This is a man who has managed to set up our county to receive the climate change donation or money, which is in the tune of 100 plus million. I have done my own due diligence. I have called his juniors, Mr. Speaker, and most juniors can let you know who is that person who have been holding that office, Mr. Speaker. He is fully supported by the juniors that he has been delegating some of these functions to. No Wilfred Mwenda uria uramũrĩtwo rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi na mahiũ erĩtwo ndakinyanĩirie ikĩro cia kwarahũra rũhonge rwa ũrĩmi kaunti-inĩ ĩrĩa ũkoragwo ũrĩ mũnyiginyigi wa ũtonga wayo. David Kimani na Engineer Samuel Mugo merũhĩirio kandarathi cia ũtungata wao kuma thirikari-inĩ hĩtũku. Osman Korar nake niwe mwĩthĩ makĩria arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 28. Atumia nao nĩerĩ mũtukanio ũrĩa MCA maugĩte atĩ nĩ wa bata harĩ kũiguithania meciria na ũndũire wa aikari a Kiambu. Na nĩngwenda kũria executive na governor makiharĩrĩria kũrehe marĩtwa macio twacokia matano. Nĩ turenda andũ qualified na andũ mangĩhota kũruta wĩra na marutĩre wĩra andũ a Kiambu ũrĩa magĩrĩirwo kũrutirwo. Arehe andũ tacio mwagũithia rũcamio rũgũkorwo o rũrĩa. Wa mbere njuge tutinagũithia ithuĩ ũrĩa tweka tũgũthomaga watho tukaheana mawoni maitũ kũringana na watho. Na njokere njuge governor nĩ njũĩ ekũrehe andũ makinyanĩire ikĩro cia chapter 35 of the County Government Act. Kũhĩtũkĩrio andũ atano nĩ kuga gavana Kimani wa Matangi rĩu no ahũmũke tondũ ena nuthu ya andũ arĩa arabatara gũkinyanĩria ciĩranĩro ciake kũrĩ aikari a kaunti ya Kiambu, o akĩharagĩria gũcoka metha-inĩ gũthondeka ndundu ĩngĩ ya marĩtwa ma andũ atano marĩa megũcoka mathũrimwo nĩ mbunge ya kaunti. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Kanjũ ya magavana yugĩte mũbango wa thirikari wa kũgũra mbembe kuma nja wa bũrũri ũgũtũma arĩmi aingĩ mathiĩ hathara tondũ megũbatara kwendia mbembe ciao na thogora wa thĩ o rĩrĩ mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ gũcirĩma. Magavana magĩte thirikari nĩ ĩrahanyũkia mũbango wa gwĩtĩkĩria wendia na ũrĩmi wa GMO ona mũingĩ ũtataũkĩtwo na gũcokerio ciũria iria ũrĩ nacio. Mwarĩkĩte wa mohoro gwĩtwo Gathoni wa Njehia nĩ ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Muciĩ kwa Dennis Chemunges ũrĩa nĩ mũrĩmi kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, wĩra wa gũthandũra na kũmithia mbembe no ũrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka ndũgamano ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩgiĩ thirikari gwĩtĩkĩria ũgũri wa mbembe kuma nja wa bũrũri. Dennis o ta arĩmi angĩ arĩa marĩmaga mbembe ndarĩ arataũkwo wega ũrĩa thirikari ĩngĩtĩkĩria mbembe igũrwo nja wa bũrũri na makũmbĩ mao no kũihũra maraihũra. Kwa nini wasinunue mahindi ya Mkenya? Ule Asula mwenyewe amekuwa akilima, amekuwa akitumia hii mahindi kwa mbolea kwa amenunua shilingi 6,000, amekuwa akipatia tax inji. Kanjũ ya magavana kũgerera mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi kanjũ-inĩ ĩno Ken Lusaka nĩ ĩreganĩte na mũbango wa thirikari wa kũhingũra mĩrango ya wendia na ũrĩmi wa irio cia GMO. The discussion of importation of GMO was premature as a report on the maize balance sheet
by the Ministry of Agriculture and Livestock Development projects a maize surplus of 19.1 million bags by end of December 2022. Na tunapandanga hata hii mnaona hapa chini, hii ni mbegu kutoka Kenya Seed na inakuja mzuri. Sijaona haraka sana ya kukimbilia GMO, na ile hali sisi bado tuko na uwezo ya kupanda mahindi kawaida ile mzuri. Magavana marenda thirikari nene ndikamaige nja wa mibango iria iri rungu rwa thirikari cia matura kuona nio mari na umenyo wa mathina maria mari matura-ini. The counties know what is required even in terms of fertilizer and all that, and therefore there must be very close consultations between the national government and the council of governors. Maana hata kama wangekuja kwanza watu sensitize tufanye mkutano na wakubwa wetu wa agriculture hapa, tungeweza kujua, lakini sasa hizi tumeingizwa na uoga ndani kwamba iko na ugonjwa, so wananchi watakataa. Magavana maugite gukinyiria muthia wa mwaka uyu bururi ugakorwo na makonia ma kilo 90 milioni 19 ma bebe, na hindi iyo noguo thirikari igigia na mbica theru ya unyihu uria ugakorwo kuo bururi-ini. Serikali tafadhali nunua mahindi, kama mko na uhaba wa mahindi, nunua kwanza mahindi hii mpaka hata mwezi wa 2 ama 3. Mwezi wa 3 kama hatutakuwa tumechaza hiyo milioni 30 kwa sababu mnataka kwa reserve, muagiza ile nyingine nimebaki. Gerifuatira Inoro TV, Jetagwo Gathoni Wajihia. Nĩwega mũno Gathoni Wajihia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Bũrũri wa Kenya nĩ wĩkĩranĩire ngirimiti na bũrũri wa Korea ya mũhuro ya ũiguithanio wa kũgacĩrithia ũkũria wa wonjoria na ũigithia gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Thikũ ya kerĩ mũciĩ-inĩ wa Seoul gũkũ nĩ bũrũri-inĩ wa Korea ya mũhuro, President Ruto marĩ na amemba a ngwatanĩro ya wonjoria agũkũ bũrũri-inĩ nĩ magĩte na gĩikaro na aigithia a bũrũri wa Korea kũrĩa meranĩire kũmatia ngwatanĩro ya wonjoria na kũhingũra mĩrango na mĩeke ya ũigithia. Ruto augĩte bũrũri wa Kenya nĩ wĩgetete wega na ũkagacĩrithia rĩera rĩa wonjoria kũrĩa anyitĩte ageni aigithia honge-inĩ cia ũkui, ũkinyanĩria na ũrĩmi. Our Kenya Investment Authority, they are here today to take forward this discussion with our Kenya Exports Promotion and Branding Agency. So we are going to have a personalized engagement with each of you so that we can be able to be of assistance and to take forward our cooperation. My presence here is to confirm to you Kenya's readiness to engage, to work together, and I'm here to underwrite the opportunities that are available in Kenya and the opportunities that are available in our continent. And those opportunities are varied. We have big opportunities in the blue economy, the huge opportunities that exist in processing and value addition of our blue economy resources, and that opportunity is available to investors seated in this room and beyond. Opportunities in the infrastructure space. Nĩwega mũno twambe tũikirie tũgĩcokeria tũgũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gĩa kũgacĩrithia gĩthomo kĩa andũ arĩa marĩ na mawathe kũrĩa mwena wa Kise. Icio tũgũkũmenyithia nĩ Wangũi wa Mwangi. Twacokereria reke twambe tũikirie. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go to safari or something, I can't stand like a day or two. So no preference for you, but bikes too. Bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Your Excellency, sir, before you is a team of investors ready to be awarded. Anthony, Celebration Gardens, Kitengela. Anthony, congratulations. You too can own land today.
Tuika shujaa omothi na kugura broti iria cirĩ na mai, thitima, wareha deposit kana installment ya shilingi 910 ni turakohe 10,000 shillings cashback kana shujaa shopping voucher ya mbeca utaicio. Tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Kuzini kwa munga ukoro ona tani ni ndoraga ngusaragia maica matire macoka gutwika uria mari guti handu ari oneka na guti handu ari aiguika tuthiete borithi na tugathie mathibitari wathire ku coka na mucie family yanyu igie na thayo wa ngoro na meciria ndekirire ira athire na taritari ndacokire ithe wa Nyambura ari o muoyo ni njui ithe wa Nyambura ni agacoka gikeno gitukaine na maithori tigane ngai maundu ma mega matikionekete makiria ngahoera inoro kirathimo kiumete kuri ngai uria urathimanaga wathire ku o muthenya wa gatano thutha wa mohoro ma thaa 3. Nwega muno ni undu wa guthi na mbere gwikarania na ithuĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia gĩthomo kĩa andũ arĩa marĩ na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ. Ũmwe wa mĩtaratara ĩrĩa ministry ya gĩthomo ĩgathĩkĩte nĩ gũtigĩrĩra atĩ arutani othe nĩ maheo gĩthomo kĩa mwanya nĩguo kũmahotithia kũrũmbũiya arutwo aya mathukuru-inĩ. Ũhoro wĩmĩrĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mwanya kĩrĩa kĩrehete hamwe aciari a ciana iria irĩ na mawathe na anyiti itemi angĩ muoroto-inĩ wa gũteithĩrĩria aciari kũmenyera ciana ciao ici na gũcikũria na gũkũria iheo ciao. Wangui wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro makĩria. Thukuru-inĩ wa gĩthomo kĩa mwanya gĩcigo-inĩ gĩa Kasarani Nairobi nĩkuo kĩgomano gĩkĩ kĩa mwanya kĩrĩa kĩrehete hamwe aciari a ciana iria irĩ na mawathe kuma kaunti ciothe 47 na anyiti itemi angĩ na itanya rĩa gũteithĩrĩria aciari aya kũiyũkia gĩthomo gĩa ciana ici na gũcinyitĩrĩra. Na nĩkĩo tũrarorire turona nĩ atĩa tũngĩka no tũcokanĩrĩrie ataaramu maikare hamwe na aciari nĩguo macire nĩ atĩa wega na nĩ atĩa tũngĩhota gwĩka nĩguo mwana ũcio wĩna wathe akorwo agĩteithĩka thĩinĩ wa thukuru. Mwandĩki mũkaru wa gĩthomo rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa mũthingi ndagĩtarĩ Julius Joan ũrĩa ũrũgamĩrĩire minista wa gĩthomo atarĩirie wĩrutĩri wa thirikari harĩ gũtigĩrĩra ciana iria irĩ na wathe nĩ ciaheo mĩeke mĩigananu gĩthomo-inĩ. I wish to assure the country that the world and the world at large of the government's commitment to the promotion of education for all children, especially those with special needs. Mamwe ma makinya marĩa matacũkĩtio nĩ gũtigĩrĩra atĩ rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa CBC arĩa othe marathomera ũrutani nĩ maheo ũmenyo wĩgiĩ kũrũmbũiya arutwo arĩa marĩ na mawathe. So that all the teachers who go through our teacher training colleges have some basic knowledge on how to deal with learners who deserve a special type of care. Harĩ kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩgayaga gĩa gĩthomo kĩa mwanya gĩcunjĩ gĩakĩo kĩregeragĩrio KISE nĩguo ĩgatigĩrĩra kũrĩa ciana ici irathomera kũrĩ na indo ciothe iria irabatarania. Mamwe ma mendekithia gĩikaro-inĩ gĩkĩ maumĩte kũrĩ aciari arĩa marĩ na ciana irĩ na wathe wa kũigua makĩendekithia gĩthomo gĩa ciĩko gĩkĩrwo gũthomagwo thukuru-inĩ ciothe. In our running institution nĩngũria thirikari ĩtwĩkĩrĩre that subject kwa cukuru nĩguo kila mũndũ ona mwana agĩthoma agakorwo nĩ ekũhota gũcommunicate na mũndũ ũrĩa gũkorwo na hauja atekũhota kũigua nĩgetha communication ĩkorwo easy. Ona thirikari ĩgĩthiaga na mbere kwarĩra mĩtaratara ya gũtabania kĩgomano ta gĩkĩ nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya ciana iria irĩ na mawathe. Ũndũ ũmwe wĩyumĩrĩtie na njĩra nene kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ bata wa mũingĩ kũmaiyũkia na kwaga kũmathutũkania. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Wega muno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara mangĩ nĩ wona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Wathi na mbere kũrĩa tabarĩra ĩno wendete ya Inoro rũcinĩ harĩa hothe ũrĩ. Good morning. He mũndũ ũranjĩra etagwo Maina wa famu. Maina famu etereire Eunice nigetha moke aigue maundu megiĩ ũhoro wa physiotherapy na not physiotherapy, reflexology ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩtwo hydrotherapy. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina wa famu harĩa Marĩira.
hi bwana Githinji heanira success kuri kana ndomereri ya success kuri cukuru wa gicagi-ini primary o ni mwarimu ogwitwo mwarimu Macharia niwe head teacher ona no ngwenda kuheana ndomereri cia wendi mwega na ciana kuhituka na kwendera ciana success thukuru-ini ici ngweta ni ngweta Ngwema primary school kuri kuri ndathomagira njoke kwina thukuru wetagwo Rorogoti primary. Rorogoti ikoragwo kurio Thaya na Rorogoti primary heka mwana getagwo Paul King'ori wa Waititu. Paul King'ori wa Waititu mamu etagwo nyina wa Waititu kana nyina wa Irimu Waititu kuria Rorogoti primary. Twana turia twethomagira ku Rorogoti primary na makire getagwo Paul King'ori tukamwendera kuhotana kuria nakuo thukuru wa Githunguri township na ndiragweta icio to ni ndomereri aha kana getagwo Sandra kandi gukamenya wega na kana getagwo Githinji othe ku Githunguri township na twana twa Githunguri township othe tukamendera kuhotana thiini kana hotana thiini wa igeranio iria irambiriria kiumia giukite cia KCP grade 6 o ndomwe na kirathi gia form 4. Githi na mbere na guthoma ndumiriri no ndirathi na mbere na guciona na nyingi muno ndiramukira cia aria mena ciana nyingi ireka riu ndingeta guthoma ciothe no ndona mundu ngi wanyarikira thukuru wetagwo atia na njira thukuru wa ungiako njira thukuru ndingeta gukwira thukuru ndingeta guteithia guthomera utanjirite thukuru no Mr. Njoroge Githinji guku guothe twi Inoro TV na tiga gukumagwo ni Meja Samuel wa Ng'ombe wa Gatumbiro Tetu Nyeri kuria Gatumbiro Tetu Nyeri ngakwira uririkanage muthuri wetagwo Alex wa Tanelop akoragwo kumwe nocio wa Gatumbiro kuria Tetu Nyeri Meja Samuel wa Ng'ombe wega muno ni ndwandumiriri yaku haya mundu ogwitwo Charles Ireri wa Shamata geitheka muno wikuria Badea sub county geitheka muno Joseph Gathoni glory to God urajira Dandora Fish tuned kundo nokendera Mukoe secondary school success haya mundu ogwitwo Njoroge Kaimenyi mechanic kuria Thika geitheka muno na iko thika wona mundu wetagwo Jackie Gorgeous mugeithie muno umugeithie muno Jackie Gorgeous haya mundu gwetwa Njai Mutonga urajira kuria Muthika Kikuyu geithika Philip kama wazi mamani geithika muno na mundu gwetwa Paul Ngugi wa Kibaũ-ini ni ndona uria uraiga umuthe wa njira muthenya wa Thursday uraririkana uria twahinyaga tosi yari ginya na kanyamuka tosi kwali tosi ya plastic na kwali tosi ya shuma kana ya aluminium iria yari na kanyamuka red ati nigakuhinya nigetha yone makiria no wadirikania miaka mingi muno rori ya kanyamuka kare dikare gakindo na takahinya go nigetha yonone nitagwikira furu haya no ni gwenda kuhena ndumiriri ingi ya macakaya kuri mundu gwitwo Kevo producer pole sana ni gutuko ni mamu anyu muthoni na mamu anyu muthoni tukamuhurukia muthenya wa rucio kuria kundu gwitwo Njororoko haria utanakinya handu etagwo Kangwe ni ukirora njira ya guthina kuria Ndunduri Kamau ni ndio haha waria ndeka icio ciothe ndio haha ndio ima haha ndaikara ha ndeka 30 watuthomera mohoro watuthomera ucio na ni weka wega thengio muno wina undu kwenda kunjira ngwenda gukwira atiri ciana ni iranjiriria kigerio next week kwina grade 6 KCP na KCSE tukamendera hotani tukamera just go we taratari okigeranio kira kingi uturite wikite one cukuru ciothe mwana wothe ureka kigeranio tukamwendithiria uhotani Lenana School all the best Mangu High School Sunshine Nairobi School Meru School Kiambu High Meru School Komodhai Boys High School Komodhai Boys Good Shepherd nyingi thukuru ni nyingi kwena thukuru makiria 10,000 zigata gucigwata ciothe thengio na tondu tutiota ciothe ri na mathaa ni mathiu muno ri Manikushi ri athomeire mahia-ini primary I think ritwa riu ni ribatie ricenjio mahia-ini kwa mahia yani nona mahia-ini niko ana ni wega ngwenda gukuonia atiriri ti thukuru ituma mundu atuike succeed kana ndoga succeed tondu koro kuria takiri mahia we ti mahia ndona uria thiete wega ona mundu ta Dr. Paul Kipsho kono akwire kuria athomeire wa makama athomeire Kipsho athomeire riri na guku kwari buci hindi yo yanjirie gwetagwo atia no nona kuria kiria cokire gutuika koguo rimwe ti thukuru igutuaga no thie thukuru njega no tondu we ndohana oguo ri ukaima uria umuru no thukuru tie gutuaga mundu we ni character yaku gutuaga kiria ugatuika na ndirahopu merio yaku ti ndamano mundu gwetwo Manikushi ri ni ekwenda kwithia cousin yake wetagwo Wajeni ni wagithio muno ni cousin yaku gwetwo Manikushi murata witu chairman witu wa Gatata Welfare Association he mundu ngiderwo ngeithie mundu wetagwo Thomas Kimari niriko muthiri wetagwo Thomas Kimari kuria Kiambu ri akoragwo wa Gratom niguo andu metaga Gratom
security nĩ marahĩngĩcire mũthenya ũngĩ na ngari yao tioru mere ngari icio ciao matwarithagie wega bara icio ruto nĩ aigua rĩ ũcoro ũcio nĩ ũkororwo marekire atĩa kũhĩngĩca gatũtige na ndamĩonire Gratom ngari ĩho nene nĩ security yagire kũheo bara ngari ĩho kĩrĩa ngari ĩyo yagire kũheo bara no kũrĩa athiaga kũrora ũgwati ti ũgwati athiaga ĩtakĩũra kĩng'ora nĩ ndamona yes rĩu ũcio Thomas nĩ njohoro ũcio kũrorwo na ũheo apology ĩni tiguo mahana ndigwĩciria nĩguo mahana harĩa ĩno reke tũkinyie ndeto icio hau na thengio mũno tũmuramure ngathĩti Njoroge na ndiĩ na ũndũ na mweci nĩ akinya wamũmbia gũkũ na njĩra ngeithi andũ a mathĩra na mamũrie ciũria iria mena cio na nĩ egũcokia nĩguo good andũ acio marahĩngĩcire bara Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Ugima wa mwĩrĩ rĩ wendaga maũndũ maya matatũ kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩrĩa ũrĩaga nĩ kĩendaga mwĩrĩ ũgekithio exercise kũhurũka no ũrĩa wega mũno na nĩ wĩkaga exercise no ndũhurũkaga no ũkũrwara bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari nĩ wĩtagwo na nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Ate mundu tani no nyume na kuu gicagi. Na nduike mundu bururi uyu. Ni tumurike maria matuthiururukiirie. Tielala. Direct cia utongoria. President era as a president but not as a politician. Amwe no mambĩrĩirie campaign o twathurwo ũguo. Uteti. Atongoria atumia mekuo. Koguo tũgĩthie haha mbere. Tũthie na ariũ na arĩ. Watho wa bũrũri. Kũrĩa gũtarĩ kĩoneki kĩonagwo. Andũ nĩ gũtua matua ake mĩkwa. Food prices citingĩrũĩrwo Twitter kana Facebook. Reke andũ arĩa mũthurĩte marute wĩra ũrĩa mabatiĩ kũruta. Mĩciĩ itũ. Mũndũ wothe anakunywo. Ona nĩ ngunyaga wakwa. Kabaũrwo nĩ toro rũcinĩ. No make sure mwana waku no amũkĩria bara. Ugima wa mwĩrĩ. This day and age, we mutumia ũraheirwo mwana mũciĩ. Ũndũire witũ. Ũndũire nĩ ũndũ ũrĩa ũtũire. Ũndũire ndauga ndũcenjagia. Nĩ ithuĩ kĩmũrĩ kĩa rũrĩrĩ. Nyitanĩra na Michael Njenga na Derito Waihũra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Good. Tũthiĩ ngathĩti-inĩ Kamau na ngũcia tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya rĩrĩ ya The Nation. Twanjie na Nation twanjie na Nation. Yes. Na ndageithĩka ngeithi icio cia andũ acio. Yes. Security. Yes. No problem. No problem. Tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Nation na ndĩrakwĩra nona bũrũri wa Kenya. Bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa harĩa twĩtagwo nĩ ũndũ wa kĩrathi kĩrĩa tũigĩtwo category A. Category A nĩ kwenda tũmũrĩkagwo mũno nĩ andũ aya a kũrora ũhoro wa ndawa cia kuongerera hinya mwĩrĩ, tondũ ndawa cia kuongerera mwĩrĩ ũmenye bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mekaga wega mũno thĩinĩ wa mahenya kana mũthako wa mahenya. By the way twĩ kĩrathi kĩmwe na mabũrũri marĩa the best nĩ ũndũ wa kĩheo gitũ. Rĩu nĩ tũmũrĩkagwo mũno na tarĩu ngĩrora kwĩna athaki 27 mekorete ina situation mekĩte kĩrĩtwo violation, na ndakwĩra violation yũkaga na maũndũ merĩ kana matatũ. Wa mbere no wĩkore wetio mathugumo rege kuneana tondu maukaga magagwitia anywhere from anywhere, kana we ni muratengera kana ni muhingite gutengera. Riu ngikorwo ringi we na karonda kana handu urari na thina nguraro na ni uraheo dawa he dawa mwe citagwo steroids, na steroids icio cingitie cioneke
thakame-inĩ yaku gutikora ciuthagira oguo iyo no doping haya undu ucio ngi ugikorwo nyuite kindu kiroreka tari kirari gia kuhithana ringi ni kirari kio gima waku ya mwiri bado yo ni ikoragwo violation iwe ngi ni kurega kuneana taru John Ngugi mutengeri witu wari ngumo muno ni ameria Simba pati kwendeni ko ni o kiumiriro make umukora ko nyahururu mamwirere akiuga aca taru nani theci mangi ukaitange kimane riu mokaga na marenda hindi iyo koguo riu uhoro cio wa violation iyo ri ni koretwo igitugia na atengeri tu rimwe ni mekoraga ina situation ati andu makumagirira rimwe wetio sample ri rugia kuneana sample yo ri no one mukihingirwo mathako mahenya ugithie page 2 hau hakuhingirwo mahenya tungihingirwo ni andu me wiru tondu bururi uyu ni ri thu ciaguo na ni uri andu matuiguagira wiru tondu wiru niguo kwaje utongoretie ni gukora minister wa mathako gwitwo Ababu na Mwamba arauga atiriri suspending Kenya because of the actions of some greedy unethical individuals would be extreme, unwarranted and undeserved. Yes, niguo no nicieko cia andu greedy andu akoroku andu eyedi mugituhingiriria ri mugiturugamia inyue andu a mathako murugamie bururi wa Kenya ri ni mukorwo mutweterie muno taru ithuĩ ri ndakwira twikiritwo category ni undu andu acio itu manjikanite na maitamo makwagarara mawatho ri ithuĩ tugicompare na Ethiopia na US ri ithuĩ andu 18% of our athletes no ya Kenya itu ni igana ni 27 27% aria manyitikanite na mahitia a total of 1319 Kenyan athletes were tested compared to Ethiopia's 931 aria ni which is 13% na US 8%. Yani ukoneka atiriri ithuĩ tatukona cases nyingi muno cia doping kana cia kuthira dawa icio kana kwagara matho mau ma kuthira dawa nginya ugatuma tumurikwo muno tukamurikwo na njira tahana tareke tuone ni ya manyitikanite na kwagarara matho macio mwaka uyu. Yes, twina mundu at a glance twina mundu retwo page 3 at a glance twina mundu retwo Ibrahim Makunga wa Shira. Makunga ni aria cinda marathon ya half marathon kuria kundu gwitagwo Estonia. Nie ndie ndaigua mundu gwitwo Makunga na ateng'erire atari na iratu nie ndie ndaigua Makunga njiguite ogikunga no riu aretwo Makunga agetagwo Mukunga gatheti yandikite Makunga na wanaigua Makungu nie njiguite gikunga wetagwo Makunga kana Mukunga. Haya twina Kenneth Kiprop Renju Renju ndiramu ndaroka meciria-ini na ihenya. Michael Kanyunga Njenga ni ngumuona thina mbere ni nguri aria ngukwira aria ndirarikana ni ngukwira Johnston Kibet Maiyo Kibet Maiyo thietu ni ngukwira aria ndirona macindite mahenya ndirarikana na mana gicinda kindu Lawrence Cherono ndiramuona Mark Kangogo Philemon Kacheran Felix Kipchumba Kacharani na ni marima Mukungari mundu gwitwo Kacharani ni marima korwo ihenya-ini ria kuria kundu gwitwo atia matengerete kuria makoretwo ni marima manyitwo na doping na hau kabere tondu neherio timu ya Kenya ria thia mathako ma common yothe eherio timu-ini na timu igithie anjikire na anjikire ni violate takirwo ata urende na hiyo timu itore ungicomoro kuma matatu meno cio Cherono ririkane ni acindite riri marathon ya Chicago na Boston 2019. Haya tuna Felix Kipchumba Korir Emmanuel Saina Joel Maina Mwangi Matthew Kisorio ni wekaine muno ucio ni wekaine muno ni wa tene mahenya-ini Justus Kimutai Morris Munene Gashaga Edward Kibet Kiprop Paul Kipchumba Lonyangata Lonyangata onake ni aroneka ti wa tene Kumari Taki ena ritorega Kumari Taki hende erika gucinda ihenya nake makia andu ingi tondu guti mundu eciragia no acinde twina Marius Kipserem Diana Chemtai Kipyakoi Eglai Nalianya Lilian Kasait Stella Basosio Barisosio Basosio ni retoida kamuno Basosio kwaja he unge watengera gwetagwo Sally Barisosio Purity Changwoni Betty Wilson Lempus Vane Nyamboke Tafitha Geshia Waboi Joyce Kipkirui ni wekaine muno na Purity Jerono Talam acio nä arä a manyitekanä na å ndå ma doping
umenya ithuĩ rĩ kũratĩka atĩrĩrĩ anti-doping tũrekora na thĩna tondũ warĩrĩ mũndũ gĩtwoka mau tũrĩ ateng'eri aingĩ mũno ũrĩa mwĩna andũ aingĩ noguo gũtangĩaga ũmwe kana erĩ gatagatĩ-inĩ kanyu na acio erĩ gatagatĩ-inĩ kanyu tio magĩrĩire tigorerwo. A few unethical criminal elements are soiling Kenya's hard and premium pedigree as a top athletics nation that prides herself on competing and winning clean. Ugo nikugatia. A few unethical criminal elements are soiling Kenya's hard and premium pedigree. Andũ anini magararĩte maũndũ magararĩte makĩrũkĩte nĩ marathukia rĩtwa rĩa bũrũri ũyũ rĩrĩa ti bũrũri wateithirie andũ acio kũgĩa tondũ andũ aya matiteithia nĩkĩo kĩa ti thirikari hatirĩ andũ thirikari ĩteithĩtie andũ aya kwenyera nĩguo kana tiguo hatirĩ handũ thirikari ĩteithĩtie wasanii na wakimbiaji nekio kiao mari kihinyo riona muthirikari hu akiamukira andu acio riona state hedawa etagwo Apple hau no orira hedawa etagwo erythropoietin na gitagwo iyo ni ndawa ikoragwo yehithanitie na utika ati athaki tu niyo mahuthagira aria manyitekanite na ihitia iyo ipo no ugaga oguo thini ya githimo wa githimo ya ikorwo kireini is a complex thing ngwire ni kiwiru nugu tumena tu na thirikari na handu support ya doayo the Kenyan government has failed athletes. You cannot deny that. Karachi katrere atengeri itoya tondu nimkio maranyitwo ri what they do, the practices of Kenyan athletes were unsophisticated, opportunistic and uncoordinated. Thirikari de mateithagia twaria ma tuthi page 4 hena andu ana na nä må moä matongoretio nä vice chair wa IBC wetagwo Juliana Sherera Commissioners Justice Nyang'aya Irene Maset na Wanderi wa Kamau na tutitarainie aria mukuririkana hindi ya moimira ma githurano maumururukire mukawa kuria Bomas of Kenya magioka kwariria ndikia mohoro mukawa-ini wa Serena Mario Turini makinyu tondu umuthe githeti Thursday yes uhoro wao niguo uraigirwo metha-ini tondu kuratuka matirendekana kuria kwa IBC mainuke marutororwo mathie no andu a Azimio ni maraiga ni mekumatetera na maraiga mundu cio wari ho kuria bunge ni megutheraria cikari icio cia bunge tathikiria minority whip to Junet Mohammed arauga atiriri we cannot participate in an illegality tutingethie mucemanio kirukite they can sit on their own and if we go there tomorrow that is today we will disrupt the meeting andu acio ma Kenya kwanza ri ni magana mucemanio wao tondu twathie kuo riu ne otini gutigoikarika ni ndigere gutigoikarika ucio mucemanio tukuharagania in the motion which is yet to be ratified by the House Business Committee, Mr. Badi wants a 15-member select committee drawn from both Azimio and the ruling Kenya Kwanza to, among other things, investigate the operations of IEBC during the committee ya 15 Johnny Badino wa muonai araiga atirira supposed ona gutuka nyamwino petition ino kana msodo do ratify ne bunge ithito nginya ikora maundu macio gerere mitaratara yake watho uraiga ati mangenda guthondekwo kamiti ya 15 iria iguthuthuria nginya uria githurano giekirwo na conduct ya a member aya na commission ino aya ungithi kuria page 5 kuria Western Kenya kuna Kakamega kuna Bungoma kuna Busia kuna Vihiga na Trans Nzoia bado ni ihutagio kidogo Trans Nzoia iko Rift Valley no ni ihutagio iragwo no part ya Western ni andu kuri aingi a Western not Western Trans Nzoia Rift Valley no Western ukeri horo wa Western Kenya ni Busia Kakamega Vihiga na Bungoma Busia Bungoma Vihiga Kakamega atongoria kune maracemanirie ira na maroiga mutongoria wao na mundu wao no ria moi ni Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi. In the meeting, Mr. Mudavadi called for unity in the region that encompasses Kakamega, Vihiga, Busia, Bungoma, and Trans Nzoia. Trans Nzoia andu aingi ni mami ya gatari yao andu amwe na waruguru rwa buru. Ni tore na ithio tuthia kuya na ikuru.
kana Laikipia by the way tondu ni extension riu ri ni waigua uri aya moiga maroigire omoe mutongoria wao ni Wycliffe Musalia Mudavadi na riu Mudavadi enda gucokaniria kura icio ciothe ne kura milioni 2,200,000 ikorwo ire thutha wake imumite thutha Njoroge na Mudavadi araugire atiriri nani ni gwenda tongoretwo moyo I want us to start talking and engaging each other from all fronts. I want you to know that I am free and available for you. Na ndi tayari kumwamukira. Ucio ni Mudavadi urerire andu wao. Ati ndi haha. Ni ndi muthikagiriria na ndi tayari na mirango gwakwa ni mihingure. Ni mihingure. Mukage. Na ni arekire onike. Arekire ona twarie ma. Nake twarie ma hari eri. Thutha wa deputy president Rigathi wa Gachagua kuga ni gucokereria andu akiri mari. Andu ake akiri mari. Nake arona gwake ni onake atia eke guo na kirema ni gicoku gwe Gachagua nduthie page 7 ni kanini kega ndamuririkana muno. I remember him very well. My brother kanini kega. Yes. Central leaders should rally behind Deputy President Gachagua. No. Niguo kanini ni mwe kanini kega muno mubunge wa arari mubunge wa tene wa kiene ucio ni umwe na arari a staunch supporter wa Azimio no nao irari ya Raila Odinga na ungi na Uhuru Muigai Kenyatta na ungi Martha Karua na ungi Wiper Kalonzo Musyoka na ungi Peter Kenneth na ungi na Jirongo marari ingi muno. Haya hati mutangathi ura okay haya riu ri kanini kega ri inyu ni mwamumenya ni wekaga wa mutariria ga muno ri na arethaga season 3 kuria kieni ri no riu ni arathurirwo kuria bunge East Africa ri mweshimiwa kanini kega page 7 ya Daily Nation aroiga atia oigwe siasa itire rumena aragire one of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition bigwig in Mount Kenya no rari ni umwe wa atongoria nene muno wa Azimio kuria Mount Kenya Arauga has described Deputy President Rigathi Gachagua as a senior most politician from the region. Na headline iroiga atia toji headline Central leaders should rally behind DP Gachagua. No woiga ni former Kenya MP, one of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition political bigwigs. Kanini kega arera ruriri na atongoria ruriri ati mutongoria witu ni Rigathi wa Gachagua. Umenye Gachagua ri nake arorire akiona atiriri akira andu ake akuria bunge thurai mundu uyu gitiki kia Iyala. Good. Darihire uru na wega. Arihire wega na uru. Na kuona ucio murumetie ni ari siasa ri ithe twajirie siasa ni interest no riu nikio na Gachagua kiria na riri kiria gitagwa atiriri an olive branch narikana ukai tweke atia turute wira hamwe riu ucio wetagwo tongoria tondu ithurano ni irathirire kambeni ni irathire riu ni muthondeke riu ri andu aitu twihana tukurora nako mweshimwa kanini kega aroiga let us rally behind Deputy President Rigathi Gachagua. The DP recently, Gachagua, revealed that he had rallied Kenya Kwanza lawmakers from the region to vote for Kega, who was being backed by Azimio. The move was seen as a scheme to stamp his authority in the region. No a senior most politician woko central. No na Mudavadi ni ashokaniria andu ake. Gachagua ndari na choice. No ginya ashokaniria ki? Atucokaniririe. Yes. Atucokaniririe na hatire Azimio na hatire Kenya Kwanza. He has no choice. No ginya ashokanirie nyumba yake. Community yake. Ashokanirie nyumba yake. Yes. Nigetha nake Mudavadi no ni ashokaniria yake. Ucokaningio igwe nake onge ni ashokaniria gwake. Nigetha riri tondu andu ni mendaga nigetha mugithi guti kindu kiruta guthie ku petition kindu kana gwitia kindu mwi mwamu. Na ngure ka undu na no moni kuoti hatire na thina. Mundu ria ugwati kuri Gachagua ni Mudavadi. In future gugatuika president wa Kenya. Yeah. Mundu ria ungigiria Rigathi wa Gachagua gugatuika president thutha wa Ruto ni Musalia Mudavadi.
And that is quotable. Eyo no muoe na mundu are kuria mungenda nayo. No mundu uri ongegiria Gachagua gwatuka president no ni Mudavadi. Na turamutwaria kuria railways. Niguo appreciate. Ara tuthire tania rio. Ha tuthie opejie ori kiama nakio kia Jubilee nikigieka. Riu ri. Gukwa ni kunyitanu. Guko kwa Jubilee gwicia tugwetha aria nyobeo inene na ene no tumethire moke maarie tondu kuna Jeremia Kionino secretary general ni gatheti kurigana uria roria kiria rikani ucogothire no nitakuonania ta Jubilee ire irigitwo itaremenya itaramenya kurora nako nita mundu uthiaga handu hena bara nyingi ukarigwo kuthii na bara iriku hau ni taho Jubilee iri tondu Jubilee ni marageria gwitetera no ni kuratuika kwa kiama kia Jubilee mathina maria mekuo ni maingi no na Sunday na ni mahinyiririo ni ODM Sunday kule kanithini wa Karati na PCA ri Deputy President held waigire akiwa ndena nginya ndithe bathata wani gucokaniria ki bururi miario igite Kariva Barrett nginya kwa Jubilee makaigua guoya makainaina taigua Mr. Gachagua has already, the party now finds itself caught in between Ruto and Mr. Odinga's camp, putting ex-President Kenyatta and the Azimio coalition chairman in an awkward situation. Mr. Gachagua has already given a deadline of 31st December, by which he plans to have rallied all Jubilee leaders from Mount Kenya into Kenya Kwanza, throwing Mr. Odinga and Mr. Kenyatta into a quandary. Quandary. Haya, we will reach out to professionals. Ugo niko Gachagua araigire ko kinyira ginya andũ arĩa professionals a Mount Kenya, andũ ahũri biacara na teti who had gone astray and joined Azimio. I have talked to many of them and they have told me they were intimidated and coerced into joining Azimio and are ready to return to the fold. Haya. The previous leaders did not mentor our young leaders and some of who tried to raise our heads were met with harassment and intimidation. No naru Mount Kenya kira kiratuma ginya miarino ya Jubilee kwa je kuiguka miatuka na kuoneka miatuka wabio menye hedi ya guthurwo gwa kamiti ya bunge itagwo Parliamentary Service Commission ndio kirega muno kuri Jubilee. Narikana ni hanyitanire kidogo. Haya ningĩ niguo kondu ngi wa hindi no ugani waite na honge itiganite kuria bunge-ini undu ucio ni wagagitie ngwataniro ya Azimio tondu ODM ni tera niyo big brother na ni mai niyo ina ite nyingi ukona Jubilee na Wiper marona tari fringe parties. Haya by the way agikuo ni mari kiama kia agikuo ni kiriko? That's a very good question. Kiama kia nyuro rere. Haya notara page 6 page 6 ya gazetio. Ino. Ayo page 6. Goragia kiama kia nyune kiriko. Page 6 Raila meets Azimio governors in plan to stem Ruto onslaught. Todo tathoma hau he source he mundu uretwo ngania wangania if such exodus if such an exodus towards Kenya Kwanza is not checked. Ugu andu marathama meke mumu kumururuka kuma kwa Azimio guthie Kenya Kwanza in another 6 months kahinde ka mieri 3 yukite celebrate birthday akaigana ya tukuthianga ya 48 in another 6 months Azimio will be a shell makorogosho of what it was before August. Azimio will be a shell. Jimmy, well, supporter wa Azimio will be a shell. Azimio will be Shokera. Tororie. A shell. A shell. Aya, page 80. Ojira nora iga mana nora. We have not recommended. We have not. Togo ekatia. Togo etikiao. Thirikari no kiria yekete. Page 80. Nire tuthome tu o kiria. Thirikari no kiria yekete. Jerogere. Ni jeru ndire rekordu. Thirikari no yanyukire hereka ri. Ni kwendo again a spokesperson mwaria wa ndeto ciayo advise them tondu rukira mundu ni araria runo no yo reiga tathoma minister koigo mubunge kana senator wa thirikari ino ri nake akauga so advise them they should advise andu acio anyu au thirikari kirite ithuothe
Uria thirikari ibati kuruta wira. Matige kwaria othe maundu ma thirikari. Runo le mandikite ru haha. We have not recommended maize import. Na turaiwa agriculture ministry says. Na turaiwa kwebe ikinyete poti. Runo turaiwa kwebe go iragirwo. Turaiwa kwebe iroka cia GMO, kwige iroka ordinary. Uyu nake minister agriculture igatia. Tutirehete bebe. Na hi tutiendekithitie. Tutiherete. Tithio tugete bebe ciuke. Minister wa ujuria arauga bebe ni iroka. Ure maundu ta mati mega ha thirikari. Yes, nikio ndakwira it's not a very good. Serikali iongee kwa sauti moja na ikiwezekana tafadhali wacha source information ya serikali toke kwa ofisi moja. Juu huyu akisema na huyu asema ndari ya runa getho nigetha andu othe maigwe. Huyu akisema na huyu aseme mtaleta confusion. Yeah. Agriculture anasema hajasema. Trade anasema ninaleta. Na ni thirikari imwe. That's a good question. Serikali ni moja. Lakini information tofauti. Niki hede ya Uhuru ule waigwa maundu ta maya kana hede ya Kibaki ona hede ya Moi ndeto cia thirikari ciaragio na mugambo umwe na kuma wabici imwe ndiakura Njoroge coka hau maundu ta maya nimo mahurithanagia andu hede ya thirikari iraria na tunua twiri wabici ino kaugo ino ngikaugo ministry ya uonjoria iratwira atiriri niturarehe bebe ona ni nginyu Mombatha ministry ya urimi kana ya agriculture iratwira ona tutiendekithitie bebe ciuke tukwithikiriria o tukwitikia o macio ni mahitia hari thirikari na nigukimera thirikari yaragia na mugambo umwe na ndeto cia thirikari ibatie kwario ni kanua kamwe titonua twiri ndeto cia thirikari ciume wabici imwe iheanwo ni mundu umwe uramenya niki aroiga na nigetha atwira manera ririkana ni atwirite ma atuhenia na ririkana ni atuhene atuhenetie tondu maheni matiagaga itwaranaga hamwe maheni na ma no reke ndeto ciario kuma handu hamwe undu ucio ni ukuhuthia nginya andu mekugia na confidence na thirikari no rumu ngiario na ndage mario na inyore muri ya thirikari taru ndionire minister oiga muthenya uyu ungi abunge a thirikari no makone mekumuhagura so muratwira ati ithu Azimio murera ati andu Azimio very good questions maramwira atia marera atia andu amu simuongee kwa sauti kwa nini kawazo geredia na understand Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ehishira ciota ugakuria migode kigaywo ni Dagba Mwareko Dagbalands early Christmas offers Baraka Esther Kangundo Road 50 by 100 Beikoa Mu Ginya 550,000 Tuvuke Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 Red Soil Beikoa Mu 350,000 Deposit ya migodeno yeri Nikriga na limwe Title deed ni hapo hapo Vitima My Electric Face Simple Simone 0740 888 111 Dagbalas, we promise we deliver. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Tukoretwo na maridadi kuma 2020 nitwamaiguaga makianirira uria mekaga mbeca iria twari nacio nitwarehire kuo. Mbango wa Maridadi Motors nituthaithĩtie na maũndũ maingĩ mbeca citũ ikongerereka tukahota kũgĩa na mbeca mwisho wa mweri ukonaga nitũragĩa na dividend. Nditubangĩte gũthiĩ na mbere na Maridadi ona rĩkĩo tũkĩte gũkũ
nigetha tuongerere mbeca ingĩ itikira guka mwari na maridadi. Oh yes, chanura chama yanyu tigai gukomia mbeca ona inyuĩ no muonjorithie biacara-inĩ ya ũgũri na wendia wa ngari kugerera Maridadi Motors. Maridadi Motors, trust the process. Sisi ni Maridadi. Nini njũĩ nĩ thũkĩtie maũndũ nĩ moru mũno, nikĩo ndĩrenda kwaria na Alia. Nini ngũmwĩra kĩrĩa ndĩrenda. Nĩ ndũkae kũndehera mood swings ciaku. Akorwo igweta wĩna mood thũku, ũthiĩ kũrĩa ũtindaga macuma-inĩ kana ũtware kũrĩa ũkwenda. Ngũtigĩrĩra mwĩna Karani nĩ mwahikania. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũka gatagatĩ kanyu na kĩrĩko gĩakwa no nginya hingie. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Dial *334# to activate Airtel Money. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network.